Gĩcagi gĩkĩ kĩũĩkaine ta Kĩamũnga kĩrĩa gĩkoragwo rũriĩ-inĩ rwa Nderu, kũrĩa aikari a kuma Ndeiya arĩa matehotete maheirwo ũikaro mĩaka ĩna mĩthiru. Ona gũtuĩka gũtirĩ mũndũ ũgurarĩte, aikari aya nĩ mahetwo mũkana wa gũthama kuma gĩcagi-inĩ gĩkĩ orĩo, watho ũrĩa ũrutĩtwo nĩ DCC wa Limuru na gũkinyĩrio aikari aya nĩ cibũ wa itũra rĩrĩ James Mwaura. Na wona moima nja na ndaigua mũndũ mwaria igana okorwo nĩ maratherũkia makanyua, ũgwati ũrĩa wĩho nĩ gũkorwo na kolera na mĩrimũ ĩrĩa yothe yumanaga na maĩ. Koguo ithuĩ tũrenda makorwo meherete na ruo mũno ũrĩa kwahoteka nĩgetha ũhoro ũcio wa mĩrimũ tondũ gwĩtamba gũkũ guothe ũkorwo tũtirĩ hamwe naguo. No amwe a aikari aya makĩgomera mũkana ũyũ, makĩgwatia matirĩ na gwa gũthamĩra, gũkũ angĩ magĩthamĩra kanitha-inĩ na kũhoya thirikari kũmateithia. Mathĩna marĩa marĩ manene ma gũtũma tũheo handũ haha nĩ kwaga gwa gũikara. Andũ aya matiarĩ kũndũ mangĩikara, na nĩkĩo ũrona kwĩna mũndũ ũremetwo nĩ kuma tondũ ndarĩ kinya mbeca cia gũkombora kanitha-inĩ kuma iyo. Guoya twĩna guo rĩ nĩ ũhoro wa kwarahĩrwo tondũ magĩũka maingĩha makĩria. Na rĩu ningĩ mũndũ gũkorwo agĩtigĩra tondũ harĩa arĩ ndaramenya angĩthiĩ harĩa gũkorwo aiganĩire. Rĩu harĩa mũndũ amenyete harĩa aikaraga nĩguo. MCA wa Ndeiya Gideon Gachara akiuga atĩ mĩako ĩno yetĩkĩririo kĩ-ũteti na ũguo akahinyĩrĩria no nginyagia mathame. Harĩa hothe haigaga maĩ kana swamp areas gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo agĩikara ho. Koguo gwa kahinda gaka no tũmorie na gĩtĩo, no njoke njũrie thirikari na nĩguo tũkĩrĩ thirikari-inĩ tũcoke tũcarĩrie andũ aya handũ mangĩikara, handũ matagathumbũrwo rĩngĩ nĩ mũiyũro, handũ magũtũra marutaga mawĩra mao matarĩ na gũikara magĩthumbũragwo nĩ ũhoro wa mbura kana ũndũ ũngĩ. Kũringana na aikari aingĩ a itũra rĩa Ndeiya, gĩcagi gĩkĩ kĩagĩrĩire nĩ kũninwo mbere ya kwambĩkĩtwo ũthuthuria wa arĩa mabatiĩ kũheo ha gũikara. Oho, aikari aya marauga gĩcagi kĩu nĩ kĩmang'etheirie ũgwati mũnene wa gũtuthũka kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko, kuona maĩ maiyũrĩte nginya marima ma cioro marĩa menjetwo kuo. Currently ona tarĩu ũngĩrora gũkũ nĩ ũkuona cioro nĩ thike na ndiũ kũrĩa marathiĩ cioro, na tũreciria kana tũrona ũgwati ũrĩa ũgũkorwo kuo nĩ atĩ nĩ gũkorwo na mĩrimũ ĩgũtuthũka tondũ obvious maĩ mau maingĩra cioro nĩ megũcoka moime nja. Watho wa thirikari ũhĩtũkĩtie no nginyagia aikari makĩria ma 85 arĩa maikaraga gĩcagi gĩkĩ mathame, no momĩtie ngoro ciao na kuga matingĩthama gũkũ ona thengia ya ũgwati ũrĩa ũmakũrĩire maitho. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcagi-inĩ kĩa Mũnga, Nderu, Ndeiya, Kiambu County, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.